Nĩ thaa 7 cia mĩarahũko. Geithĩka mwĩroreri wa Karavĩconi ya Kameme TV, na nĩ ihinda rĩa gũkũrehera mohoro gĩtaũ, mamwe ma marĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩkũhang'agĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ twendete wa Kenya. Ndakũnyita ũgeni, niĩ njĩtagwo Gĩcimo, tũgũkorwo tũgĩteithania na Nyambura mwarĩ wa Mũcene mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria, tũkwambĩrĩria na ciĩgiĩ ngucanio gatagatĩ ga kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa ũtongoria wa kĩama gĩkĩ, na ndagĩka ĩno marĩ kĩrĩ na mĩario na andĩki a mohoro, na kũrĩa mwandĩki mũkaru Jeremiah Kĩoni arathiĩ na mbere na kũrekereria ndũmĩrĩri. Kuoguo tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie. Us from Azimio. Yes, sisi sote tuko tayari. Sababu naona tukienda tukirudi, tukienda tukirudi. Yeah, and we that is important. I think the other thing that we also wanted to clarify is that again in the media tumeambiwa kwamba we have a NEC of 29 members. We have the Kenya Gazette ambayo tuko nayo. We have been able to demonstrate to our members that the NEC is comprised of 21 members. We have also clarified to our members that when you hear somebody calling himself acting party leader, acting national secretary, security council, something like that, we do not have positions of acting in our party. In fact, we don't have anything called like a national secretary general. Those are parties that maybe they are intending to form. They may have those titles, but the party that we belong to don't have those titles. It is also necessary for you to know how sad it is for this country. As we are seated or studying or speaking to you today, sahi, you go to Gracia, is it called Gracia Hotel? Gracia. Gracia Hotel, near Yaya Center, now. One of the internal disciplinary committee meeting is taking place there. The whole hotel was taken over for the whole week. And kila siku kuna askari. Na yale ambao wanajadili ni kuhusu disciplinary ya members of the party. This is an absurdity. Every party organ is supposed to operate from the headquarter. The question that you need to ask yourself, ama ile unataka kujiuliza, kule mkahawa wamechukua kwa wiki mzima na ambayo inalindwa na askari vikosi viwili, ili sisi tusikaribie kule, nani analipia? Mwenye analipia sio mwenye huyo, hao watu ambao wako kule. Yale ule uamuzi watatoa utalingana na mwenye wanalipia. Whoever pays the piper calls the tune. Ana chairman anauliza, lazima tujue mwenye umbwa, na you don't need to ask beyond there. Kwa hivyo haya ni mambo mengi ambayo kati ya yale tumezungumzia, but we also went ahead and also said this: when you have been nominated as a member of parliament, as a member of the county assembly, your loyalty is to the pen that nominated you. All those people are nominated by the party leader. Wale wengine sisi ni watu wa mkono. And when you go round and start stabbing him at the back, it is a very dangerous thing. Lingine ambayo tumesema ambao ni ya maajabu is the level of disloyalty that is in the country, not just within Jubilee, but how people turn around quickly and even betray those who have given them responsibility to speak or to act on their behalf. Members of parliament are elected on a given party. If you choose to go to the other party, you have to go to the people who had sent you to parliament in the first place. Lazima urudi kwa wananchi wakupigie kura kupitia chama ambacho sasa unaona ndicho kinafaa kuliko kile ulifanya kampeni nacho hapo mbeleni. Kwa hivyo yale ambayo yanazungumziwa katika maandamano, sisi katika muungano wa Jubilee ama katika chama ya Jubilee na sisi ambao tumekuwa kwa huu mkutano tunakubaliana nayo na tutaendelea kuwa katika yale ambayo yatapitishwa na Azimio kwa kila wakati. And we are also asking the Azimio leadership that Jubilee, the difficulties that we are going through that have been occasioned by others outside Jubilee, wale ambao wako kwa serikali wakati huu ambao waliingia na ile njia waliingia nayo, wale ambao wako katika maofisi za serikali ambao wanahakikisha kwamba hii vita inaendelea, kwa sababu pengine hapo ndio kuna maana ama manufaa kwao. Tumekubaliana ya kwamba Jubilee, mambo ya Azimio, sisi pia tunaitaka Iwekwe katika orodha kipaumbele. Baada cost of living, we want wale ambao wanaharibu Jubilee pia tuseme ya kwamba we cannot agree to continue having things as normal if political parties that are supposed to fight for the voiceless are being fought or being dismantled. So after the cost of living, we want multi-party democracy. Respect for Jubilee must be there. Kama hakuna heshima kwa Jubilee, haya mambo hatutakubali kutoka kwa barabara. Kwa sababu gani? Pia tumekubaliana kwamba sisi tutaungana na Wakenya kwamba ile ushuru ambayo Aya nĩ mũcemanio ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere wa atongoria kĩama kĩa Jubilee thutha wa ngucanio iria cigĩkoretwo kuo gwa kahinda gĩkĩgucanĩrio nĩ mwahũ wa Kanini Kega oro ũndũ ũmwe na mwahũ ũcio wa Jeremia Kioni. Tuthiĩ na mbere. President William Ruto nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ ĩhotorete gwĩka ũrĩa wothe ĩngĩhota gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wagacĩra na nĩ wagĩa na aigithia na njĩra nene. Akĩaria hingo ya mũcemanio wa kĩwonjoria mũciĩ-inĩ wa Tel Aviv bũrũri-inĩ wa Israel, Ruto oho nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa kũhũthia ũhũri wa biacara gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, kũrĩa augĩte thirikari ya Kenya nĩ ĩhĩtũkĩtie mawatho ma kũgitĩra ahũri a biacara kuma mabũrũri ma na nja. Imwe cia sekta iria President orĩtie aigithia kuma nja wa bũrũri mekĩrĩre nĩ hamwe na waki wa manyũmba, hinya wa thitima, ũgima wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na ũrĩmi. Increase the capacity, increase the Beyond what we are doing with governments, we have made a deliberate decision that going into the future, some of our public programs, we want to partner with the private sector in the delivery of those programs. Because we believe that private sector can bring on board greater expertise, better flexibility, and they can also mobilize finances from other sources to work with us to see how we can deliver some of our programs, deliver public goods in health, in housing, in technology, in cybersecurity, better and in a way that is collaborative. And we have agreed that at the earliest possible, we will reinstate direct flights between Israel and Kenya. That again will work towards ensuring that we have people to people travel. We have so many Kenyans coming for pilgrimage in Israel. We have many people from this great country coming to Kenya to explore our tourism products. Tuthiĩ na mbere na kambuni ya Safaricom nĩ yandĩkithĩtie baita ya ciringi bilioni 52.5 mwaka wa kĩgĩna ũrĩa ũrathirire mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ. Baita ĩno nĩ ĩnyihĩte na gĩcunjĩ kĩa 22% kuma ciringi bilioni 67.5 iria yandĩkithĩtie mwaka mũhĩtũku. Mũikarĩri gĩtĩ wa Safaricom Adil Khawaja augĩte atĩ kũnyiha kwa baita ĩno kũracũngĩrĩirio nĩ haro ya bũrũri wa Ukraine na Russia na ningĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Hamwe na ũguo, Safaricom nĩ yugĩte gũtwara motungata mayo bũrũri-inĩ wa Ethiopia nĩ kũhũthĩrĩte kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 55.7 harĩ ciringi bilioni 96.1 iria kambuni ĩno yahũthĩrire maũndũ-inĩ matiganĩte. We are halfway through a 5-year journey towards being a purpose-led technology company. We have fully adopted agile ways of working and a digital customer-first mindset. In financial services, we are innovating beyond payments and consumer credit. During this period, we worked across industry to introduce merchant interoperability, and together we launched a national QR code which will ease payments. We recently launched the merchant credit proposition together with the Kenya Commercial Bank Group. The facility will provide access to affordable credit, especially among small and micro businesses that have previously been locked out. As you have seen, we have accelerated new growth areas. Tuthiĩ na mbere na arĩmi a macani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matanyĩtwo kũgunĩkana nĩ thutha wa rũhonge rwa kũramata wendia wa macani KTDA kwambĩrĩria kũgathĩka macani ma, macani kana macini cia gũthĩa macani ma Orthodox thĩinĩ wa ithĩi 13. Ikinya rĩrĩ rĩtanyĩtwo kũhũra njeki arĩmi kĩmũhuko kuona mĩthemba ĩno ya macani ĩrĩ na goro ũkĩringithania na macani marĩa arĩmi aingĩ makoragwo magĩkũria. Thirikari ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 800 tabarĩra-inĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũrehe ũguni kũrĩ arĩmi arĩa maiyũkĩtie ũrĩmi wa macani ma Orthodox. Akĩaria mwena wa Ndarugu kaunti-inĩ ya Kiambu, mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũramata wendia wa macani KTDA David Ichoho augĩte thũgũrĩ ya macani maya ĩrĩ igũrũ. Ica ikuhĩ arĩmi a macani itũũra-inĩ rĩrĩ magĩtanywo kũgunĩka na waki wa kĩganda ũrĩa ũkũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 72. Macani ma Orthodox nĩ magĩte demand mũno thĩinĩ wa world market, na nĩ tũrona macani demand ĩrĩa ĩkuo tũtirahota nginya kũ-meet kuma hĩndĩ ya thĩna wa bũrũri kũrĩa bũrũri wa Sri Lanka, tondũ nĩ arĩa makoretwo magĩthondeka macani ma Orthodox. KTDA rĩu nĩ tuĩkĩte expert na ũhoro wa gũthĩa macani mau ma Orthodox. Macani maitũ nĩ marendeka mũno, especially kũrĩa Russia na Iran, na demand ĩrĩa twĩnayo ya macani tũtirahota ona gũkinyia 25%. Hamwe na kĩganda gĩkĩ, thirikari nĩ ĩranĩire kũgathĩka macini cia gũthĩa macani maya ithĩi-inĩ ingĩ 13. Already factory 13 nĩ ithondekete resolutions, na ici nĩcio factory iria cira mbere cirambĩrĩria. Twambĩrĩrie gũkũ Ndarugu na Kamba rũciũ, na nĩ tũraiga process ĩno maraiga nĩ ĩgũthiĩ na mĩeri 5. Koguo no njĩre arĩmi a Ndarugu na Theta gwĩkinya mweri wa 11 December nĩ tũgũkorwo tũgĩthĩa macani maitũ ma Orthodox gũkũ. Kwa ihinda rĩrĩ, kiro ya macani ma Orthodox ĩrendio ciringi 952 thĩinĩ wa thoko cia kĩmabũrũri ũkĩringithania na ciringi 408 cia mũthemba wa macani ũrĩa ũkũragio nĩ arĩmi aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ marathiĩ nginya excess ya $4 per kilo, na macani maya mangĩ makorwo average mokaga dola 3 nginya $2.5. Koguo nĩ twarora mathabu marĩa tũkoretwo namo, twĩkĩte analysis na tũkona factory ciothe ciĩna macani ma Orthodox mena ciringi 5 igũrũ matweka average ciao cia bonus hĩndĩ ĩgatua gũtarwo. Cai ũrĩa wĩ ũrendio thoko-inĩ wa Orthodox nĩ ũrakinyia kinya ndora 4, na ũyũ ũngĩ ũkĩendio rĩngĩ ndora 3 Black CTC. Ona kũhana oro ũguo, Icoho augĩte magetha ma macani nĩ mongererekete na gĩcunjĩ kĩa 90%, akiuga namba ya kiro yongererekete kuma kiro mirioni 62 nginyagia kiro mirioni 117. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ. Tũgĩthiĩ na mbere, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo mwena wa Ndaragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ maugĩte kũrĩ na ũnyihu wa namba ya arutwo na arĩa maraingĩra thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Ndaragwa, thengia wa thirikari gũkorwo ĩkĩhũthĩra mamirioni ma mbeca gwaka thukuru ũyũ. Thĩna mũnene ũrĩa wĩkũĩirwo gũcũngĩrĩria ndeto ĩno nĩ wagi wa nyũmba cia arutwo cia gũikara, kĩharo gĩa gũthakĩra mathako matiganĩte hamwe na moritũ mangĩ ngũrani. Aciari hamwe na arutwo rĩu nĩ morĩtio gũkorwo magĩtĩkĩra kũhũthĩra thukuru ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire handũ ha arutwo gũthiaga thabarĩ ndaya kana kũraya gwetha gĩthomo. Ũyũ nĩ thukuru wa kothi cia moko wa Ndaragwa ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũrĩ na arutwo matakinyĩte 200, namba ĩrĩa nĩ nini makĩria ũkĩringithania na namba ya mbeũ.